Tabarĩra ĩno ĩrugũrĩtio thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta na nĩ gũtigĩrĩra arwaru othe a mũrimũ wa kansa arĩa magĩraga ndawa nĩ maheo irio makĩinũkaga. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo na njĩra nene gũkũ anyiti itemi makĩũria honge nyingĩ na andũ a wendi mwega mamĩnyitĩrĩre nĩguo ĩhote gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra arwaru. Tunatakikana kufanya kazi na viwanda zingine. Bila nasema serikali peke yake haiwezi kufanya hii kazi, lakini tunahimiza hata private sector, pharmaceutical industry, corporates wakuje tujiunge na wao ili tufanye jambo kuweza kupunguza hii ugonjwa wa saratani katika nchi yetu. Arwaru arĩa magĩraga ndawa thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kenyatta nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao amu rĩu nĩ mareheagwo irio matekũrĩha, ũndũ ũrĩa ũtararĩ ho hau kabere. Irio ici irateithia andũ arĩa tũkaga o mũthenya na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ kũheo tũraheo tu. Na tũkoragwo tũhũthĩte mũno na nĩ tũrakena. Ona kũhana ũguo, kũringana na ataramu nĩ ũhoro wa kũmakania kuona namba ya arĩa marwarĩte mũrimũ wa kansa no kuongerereka ĩrongerereka na ona andũ anini nĩ maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Hii ugonjwa inazidi kwenda juu na pia tunaona kwamba ile umri ambayo watu wanapatikana na hii ugonjwa inakuja chini. Kitambo tulikuwa tunaona ugonjwa wa saratani ilikuwa inapatikana kwa watu ambao wako na umri wa juu, lakini tunaona hata vijana wadogo miaka 20, miaka 30, miaka 40 wanapata hii ugonjwa wa saratani. Kansa ya nyondo nĩ koretwo ĩna arwaru aingĩ mũno na kansa ya cervix ĩrĩa twĩtaga cervical cancer ona nĩ koretwo ĩrĩ kuo mũno, mwena wa atumia, mwena wa thuri kaingĩ nĩ prostate. Ica ikuhĩ thirikari nĩ ĩrĩga kuga atĩ arĩa marĩ na mũrimũ wa kansa meyandĩkithie na rũhonge rwa NHIF na mareheagwo ũrigitani hatarĩ marĩhi thutha thirikari ya India kũruta macini ya kũrigita thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ũgwati mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na mũrimũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtherema na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũrabatara honge ciothe kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wahũranwo naguo kaimana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wodi-inĩ ya arwaru a mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, njĩtagwo Simon Kibe.